Yes, we mwega nĩ njĩtagwo Wandua wa Mwangi naguo mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ mwena wa Kieni, Nyeri County, mwena wa Kieni West, na nĩ hĩndĩ meharĩrĩria maigongona ya ciana iria ciraheire kũrĩa mwena wa Hillside. Nĩ ciumia igĩrĩ rĩu cikoretwo cithirĩte kuma rĩrĩa ciana cia Hillside ciakorirwo cikĩhĩra kũrĩa thukuru, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ igongona kana memorial ya ciana ici irekĩka gũkũ kĩharo kĩa Muiga Stadium. Ici ũrona nĩ hĩndĩ aciari na mĩĩrĩ ĩrambia gũkinya gũkũ mwena wa kana gũkũ stadium ĩno ya Muiga Stadium. Na ngũrĩkanio rĩngĩ angĩkorwo nĩ hĩndĩ waingĩra kana angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitana na ithuĩ, thiĩ na mbere na subscribe nĩgetha hingo ciothe twĩkĩra thinema na kana hingo ciothe twĩkũrehera updates cia gũkũ ũgakoragwo wĩ mũndũ wa mbere gũciamũkĩra. I'm fine. Yes, na mũrori ngũririkania atĩ gũkũ nĩ gũtanyĩtwo atongoria ngũrani Rigathi wa Gachagua nĩwe deputy president atanyĩtwo gũkorwo agĩkinyia gĩikaro gĩkĩ, ũndũ ũmwe na atongoria nene mũno kũ gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya, ũndũ ũmwe na bũrũri yothe. Ũmũthĩ maitho mothe marorete gũkũ kĩharo gĩkĩ kĩa Muiga Stadium, tũkĩgeria kuona kana maũndũ ũrĩa magũkorwo maikaire, na in case board viewing ĩkorwo ĩgĩkĩka tũkorwo tũkĩmũrehera mbica ya ĩmwe kwa ĩmwe. Yes, na mũrori ũguo ũrona ici nĩ hĩndĩ mĩĩrĩ yakorwo ĩgĩkinya ya ciana iria ciahereire cukuru wa Hillside. Already gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia gĩikaro gĩkĩ, toguo kwĩrĩte kwĩna atongoria aingĩ mũno marakorwo magĩtanywo gũkorwo magĩkinyia thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ. Ici ciothe ũrona ici nĩ ngari cia gũkua mĩĩrĩ ya ciana iria ciragĩkorirwo cigĩkĩhĩa nĩ mwaki, na kwĩragwo gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta ithandũkũ rĩa mwana.
Yes, ici ciothe nĩ ngari 21 na nĩcio cikuĩte ciana ciothe iria ciahĩrĩire thukuru-inĩ wa Hillside. Aciari, andũ a family, politicians nĩ marathiĩ na mbere na gwĩkinyia na njĩra nene mũno, na tũkorwo tũgĩkũrehera update ciothe cia ũrĩa maũndũ marakorwo makĩhanĩka. Niĩ ngagĩtwo Wandua wa Mwangi, harĩa hothe ũrakĩwatch ũka make sure nĩ kwa Wandua wa Mwangi, na ĩkorwo nĩ ta rĩaku rĩa mbere ngũririkania rĩngĩ tuĩka wa gũsubscribe nĩgetha hingo ciothe twĩkĩra thinema ũgakorwo wĩ mũndũ wa mbere kũmĩamũkĩra.